Kiumia kia muthia wa mwaka wa 2025. Kila mmoja ametoka katika familia. Ni kiumia kia mwanya gukorwo gatagati ga thigũkũ ya Christmas na ya mwaka mweru. Kũrĩ ndini itiganĩte, gĩkĩ nĩ kiumia kia mwanya kanitha-inĩ wa Gatoreki ũkũngũĩri-inĩ wa kũririkana ũrũmwe wa family, ũgekĩrĩrwo ũmũrikithĩirio family theru ya Jesu Kristo, Maria na Jusufu. Tunapokosa huruma katika familia zetu, etĩkia nĩ maririkanĩtio bata wa kũririkana andũ a nyũmba yao hamwe na mĩciĩ yao, kũgĩa na wendani na ũrũmwe thĩinĩ wa family icio, na makĩria gũtuĩka ũteithio kũrĩ amwe ao arĩa maramabatara. Tumefundishwa kuhusu familia. Leo ni Sunday ya familia moja. Katika familia zetu tukue na hiyo utengamano, tukue pamoja. Kanitha-inĩ wa ACK All Saints Cathedral, etĩkia nĩ marũrũnganĩte na gũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra kiumia gĩkĩ na njĩra ya mwanya, makĩria na nyĩmbo itiganĩte. Provost wa All Saints Cathedral Evans Omolo nĩ aririkanĩte mwaka wa 2025 ta ũmwe wa mwaka ũrĩa ũragũmĩirwo nĩ moritũ na makũmbĩ maingĩ kĩũteti marĩa arauga maratũmire Wanjikũ ahinyĩrĩrĩke makĩria. We have experienced a lot as a country. Remember, this year began on the heels of the impeachment of the former deputy president and the appointment of a new deputy president, which set out a very volatile political environment, which pushed for regrouping of the opposition into what we now have as a united opposition. Oho mutungatĩri Omolo nĩ ũrĩtie thirikari ĩgerie gũtangĩkĩra maũndũ ma mũthingi marĩa a Kenya mabatie nĩ gũkorwo marĩ na mota ũheani wa ũtungata mwega wa ũgima wa mwĩrĩ na kũgacĩrithia gĩthomo kũrĩ arutwo handũ ha kũhũra ũteti ũtarĩ na kĩguni na wa mwĩyendo. We should be asking, how are we as a country financing education? Are we able to release more resources to ensure that all our children across the board have access to education? Where there is feeding, we are able to feed them. We should be having conversations around our healthcare system, which is struggling. Arathiĩ na mbere na kũũria atongoria mahorahorie ũrugarĩ wa ũteti na ithenya-inĩ rĩu, mahunjie thayũ na gũcokanĩrĩria mũingĩ oro ũndũ ũmwe na family ciao, nĩgetha bũrũri ũhote gũkũra na njĩra njega. For us, we want to call on the leadership of this country, those elected and those appointed, those who serve in various capacities, to tone down on political rhetoric so that we may concentrate on service delivery to the people. Etĩkia na arũmĩrĩri kanitha-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ onao mathiĩte na mbere kuga ũrĩa mwaka wa 2025 ũrarĩ na mĩtangĩko mĩingĩ, na rĩu nĩ marehoka atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthinga mĩanya ĩrĩa ĩrarĩ kuo na makĩria rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mwaka-inĩ ũkĩte wa 2026. About the lecturers' strike, we are hoping that they will not have another strike this coming year, and the lecturers they will be fully back in class, and we are going to have a great year where there will be no strikes and education will flow well. Prices of commodities has really gone high, fuel has really gone high, and when you increase the price of fuel, everything goes high. Production cost goes high. Ukienda tu pale jua what you really want, because miaka zenye zimepita ijakuwa rahisi. Hata hapa kanisani mpaka unakosa pesa ya kutoa sadaka kanisani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege.